Hĩndĩ ya ũrugũria wa mĩbango ya kwagĩrithia rũhonge rwa kũrĩra nyamũ cia gĩthaka rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Nairobi, Minista wa Rũgedi Rebecca Miano nĩeranĩire kũnyitanĩra na rũhonge rũrũ nĩguo gũtigĩrĩra mũbango ũyũ nĩ wakinyanĩrio o hamwe na kũgacĩrithia wĩra waruo. Through close collaboration, I am confident that going ahead, Kenya's wildlife will thrive and provide most needed ecological, social and economic benefits for posterity. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa KWS Erastus Kanga nĩathathaũrĩte imwe ya mĩbango ĩrĩa rũhonge rũrũ rwarĩrĩirie, ĩmwe yarĩ kwarĩra mũbango wa kũrehe nyamũ iria itakoragwo bũrũri-inĩ kuma kũndũ kũngĩ, kũhĩtana na thũgũrĩ ya nyamũ cia gĩthaka o hamwe na ciĩga ciacio, kũnina ũthũ gatagatĩ ka nyamũ ici na andũ, o hamwe na kũnina wĩgwatĩri wa nyanjara cia nyamũ gatagatĩ ka mĩbango ĩngĩ. We had institutional capacity challenges, and those challenges need to be addressed. Then we went down and we understood that our wildlife economy is not exploited. That is why we have hue and cry from every corner of this country, because we have underexploited our wildlife economy. So wildlife is lanked. It actually does not appear in our economic books. Mũingĩ nĩ ũrĩtio ũnyita gĩtemi harĩ kũgacĩrithia rũhonge rũrũ na kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie na nyamũ cia gĩthaka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Nduta wa Mbũrũ.